ndinde nigetha ndinahota gukurehera kiria wanjikirite ngagucaririe koguo hau tutirari na ki na wiguano ni ndiramenyete niki urenda kana ni ndamenyete no endu athikiririe kumenya atiriri kiu urenda ringi gukinyiria gikiro fulani kana no gukinyirie kiu urenda ungindindika haha na haha okay koguo ri twambe twendane nigetha ni ndi mwana ri ngakwiraga haha niho nyihanyihirwo ndeithiriria na ukanjiraga ati ona haha nae ni ndona nduna ndwara uria tweranite ni tugutwarana to tugire ndu niki ni makinya tutuike arata nima twatuika arata ri tutirithanie na ndugatigire hau kana ugage atiriri aya ona muiritu ndi mwega abudura ni ngoraga mathambitio magakoma mageka homwa twarana na mwana ucio woka ndagika iria nini wina cio na ni njui ni tunogaga ona ni ndi umwe ni tunogaga ni tuthiaga ona ni angi ni tuthiaga thabari ugacoka thutha wa wiki imwe ka hindi ria ugoka etha ona korwo ni ndagika iria ugakorwo ina cio iria twitaga ndagika ciina ki ciina nyitiro ni cio riu quality kindu mwana wangiuga atiriri ona ko njikarire na muciari wakwa ndagika ithano ni tunyitanire ni tuiguanire ni njiguire ni nyendetwo he kindu wa kuria he mwana ucio na tumenyere riri go mawigui nicio twitaga na andu githungu to no nginya rimwe tugakiuga ri nicio cietagwo emotions cia mwana uyu mwana uyu ni endaga kwendwo ni endaga kuigua he mundu okaga akamuhimbiria akamwira uria ugitanaga okorwo mwitaga ritwa riake ni ndirakenio muno ni uria urathii gukindirwo kau kanini kaundu kegekite ri ni reke tumenye ni ekite tumukindire haria hititie ri tumurunge na wendo tumurunge na wendo nigetha riri tutikahanage ni gakuhiriria no gakaigata ni gakuhiriria tugathie tutwaranite na haria mwana akihitia ri tutirakiuga twerirwo ndugakihige kiboko thi ndugathukie mwana uguo ni kirikaniro kiugite nikio kiugite koguo ri ona ko ti gwitinda ku tugikimaigata na munduri na nduri na taritari ri kwina limits cia maundu mau mothe no ni wega mwana waku ri akorwo ni aramenya uria abatie gwika na ni ari na mundu wa kumutwara kuma gikiro kimwe ginya kiria kingi na mundu wa kumunyita guoko tutige gumatiga merorere meke uria marenda kana igirire ringi agikorwa twaritwo gicagi na ihenya muno na he muciari uratwirorera ciake ciathire tene muno kwanza na maugaga kiria ona ni makuragia oi makuria trizari wa mauto gweka atia nao kuri kaundu magika tondu muciari uyu areuria atiri ni okaritigagwo nau aritindaga agika atia riu akona wega no gwika atia no kumutuma kuria no riu kuria wa mutuma atuike mugeni wao ni wa cucu etiguo kana ni wa guka kana ni wa tata ucio akora kou no na uri marugamite hau maikarite makurerete ciana ciaku aca mario na mawira mao mari na mihango engi na rimwe no wicirie matire na mihango tondu mari gicagi-ini matire wendo kio we wa mihango to umire thaa 11 wacoka ithatu cio tuku no na mena maundu mao koguo na mwana ucio angithie kuu ri ni abangirwo athie moko-ini mao no ri muroraga no ri roraga atinda agika ati no ri roraga mwana oka ni agiire ginya na abuse tondu kiria kingi turiganiritwo turi aciarire ni ati ciana ici citu kuri andu aria tukoragwo twiciritie nio makumagitira makiria no gugakorwo ni kuo matuikire magerirwo ngero nyingi makiria na ni ngero cia mithemba mingi ni ngero cia mwiri kimwiri ngero cia kimeciria icio ciothe na mwana ucio ri tondu we ku ni kuo muonirie ni kuo kwega nake ri acoka ri ithi ndwamwiri ndwamwirire wethie acoka ri agoka kurahanaga atia kurari kwega bana atia kurari kwega ndangikwira uria arekirwo tondu kuu ni kuo amuonirie ni kuo abatie gwika gwikara na ni waria kaundu ga bata muno tondu kaingi ukoraga ciana nyingi kana andu agima thaici ni turamona ingi magithie kwiiturura thiini wa podcast thiini wa YouTube magekwo interview na makauga nie ndi munini ndakorirwo ngihahamo kimwiri ni
my uncle ni my brother uria munene you know ni cousin ya my mother maundu ta macio na magakorwo ni maingi muno na he ciana thaa ici ciragerera maundu ta macio hihi ungira muciari ati angirigiriria atia undu ta ucio kuhanika and in case ungihanika hihi kana gaka ri angithondeka bond njega atia ati undu ta ucio ungihanika ni gaguka na kauge undu wambagiririo na tene mwana kwimenya mwana akemenya na akamenya atiriri ndekwo u ona nitwambagia gututhomithio tene ona nonaga arimu mathomithia these are my private parts oguo tukona tari tu drama fulani mwana akamba kwimenya nigetha akamenya atiriri mundu anjika uri ndananjika wega kunjika uri ti kunjika wega kana ni baba witu kana ni mami witu kana ni mama kana ni tata witu ndananjika wega amba emenya halafu ri mwana uyu akamenya atiriri agakona atari na guoya kuringana na uria mutwaranaga nake tondu ungikorwo na agikwiraga ati mami ni ngunyirwo thukuru ukama tigarimwo ngake we ni gukiguoya ngake ukamukoma mwana ucio guthia hingite niguo arikinya handu ugi atiriri ona guku njugaga ri ona anga nikuo kuru na ndiendetwo kaba gwikirira wahu witu handu njuge negenio kaba gwika atia kaba gwikirira mwana ucio akaingiria niguo koguo ri kono ni wa mutaririe uria batie kwigitira ri ni angiukire akwire na ukamwira atiriri kungithio mundu eraga mami wao kungithio mundu eraga baba wao kungithio mundu eraga cucu wao koguo ko ni aroyo uguo ri ni athie ni haha muona hau ri ka mekunaga ngona ku ka meguthiete roi ka meguthiete ku ka megutumitwo kui nona mwana ucio ni egucoka athie eiturure kana ona ukagwa kuri wone kuri undu mwana ucio ageka atia ataiganirite umuria atiriri niki kurathi na ni egukwira niguo no kuri tungi nginya gatingi ndagagiuka muci ucio ni kuinaina karainaina tondu already ni konirio ria gekwo ri niko gacokagiririo ni mehia mako koguo ri goka ri gaguka kemenete na ukagia na kindu twetaga low self esteem kwinyarara tondu ni wonirie atiri ndu wothe ukuhanikagira ri niwe ukoragwo wikihu no ukoragwo guo makarega kuga kwa muciari tuika murata wa mwana waku thank you no ugerie nginya kwiroragira tondu kuri uria mwana mukenu ikaraga kuri uria na kaguoya ikaraga no angikorwo mutikio waine ndurimenya ndurikate good ni ugututariria uguo no reke nyambe nyimenyithie mwiroreri witu horo wigie mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rise uyu ni mucere mwiroreri wa Kameme TV witongoreirie wihotaneire mucere wa gikiro kia iguru muno mucere wina mutarariko mwega mucere wina cama utangiguconora uma kamwe uguo ni kuga ona ukirugira family yaku kana arata aku no nginya marigikena na ni wega ngumenyithia ati mucere uyu ni uroneka handu hothe hena Naivas kana hena supermarket ya Naivas na bei yao ni bacirire muno tondu kilo imwe ya mucere uyu urauma 250 kilo 2 urauma 490 na kilo 5 urauma 999 we ungenda gukorwo gitiria family yaku mucere kana uki order kilo o ciothe gutiramakania we mwena uriko wa bururi witu wa Kenya kana nginya we nja ya bururi wa Kenya mucere uyu no ukorwo ugigukinyira na we ungenda gukorwo gitia order yaku ukwaraniria na CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rise ogwitwa Alex namba ya Alex ni 0700081115 ino ti namba ya broker ino ni namba ya CEO we mwenyewe Alex 0700081115 na ngagikumenyithia ati muthenya wa umothe no nginya tugikorwo na gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rise no nigetha wigwatire gift hamper no nginyagia wambe tucokerie kiuria gitu kia muthenya wa umuthi na kiuria gitu turoria atiriri ni muthemba uriku wa iria
ongeruga ukihuthira mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni muthemba uriku wa irio ongeruga ukihuthira mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice aja yaku ukumituma kore 0791 084 724 na tafadhali ugitutumira aja yaku ririkana gutwira ritwa riaku na we mwena uriku kuri namba itu ni 0791 084 724 thini wa studio tuna Madam Triza Gathoni tugithina bena gukwariria be muciari na mwana ukirirutha ni bauga he bata muciari gakoragwo maitho nigetha amenye uyu mwana umuthi ni akena muno ena guoya umuthi ni karakaru gatire na gekeno na no bega utwire niki hihi muciari angirora makiria amenye gukuti kwega kana angihota ate guthoma nginya emotions cia mwana. Rimwe ni uroraga mwana ukonania na coka na thutha niguo twitaga ku withdraw. Ungiona mwana arari mucanjamuku arari ni arendaga mukorwo mwe hamwe halafu ni anjia gucoka kwana gatareheria ndarenda guka haria muri ni wega kumenya niki giatuma mwana ucio acenjio ro rimwe kana tumitugo tungi ciana igiaga kurakara kwihurithania gukiringana ari gikiro kiriku kia miaka yake. Ungiona ni kwagia na tundu turacenjia na mwana o ndaracenjia tondu ringi ni atuika teenager tondu teenager rimwe ni magituika guconoka hanini ukamenya hena kindu gitarathi wega. Na no nyende kwira aciari atiriri nigetha ukamenyaga mwana waku ri uria kurathi ri ndwambiririe tundu murikaga nao tariu we ukera ciana ciaku atiri ukai twike atia ta family yoko ni mukihoyaga mukahoya mwi hamwe ukamwira umuthi ni we ureka atia urahoithia kuri hindi ni erutagira ni arenda ni aracangamuka ugakinya handu kona ndari kou ni eherire kou ukeyuria atiriri niki kiratuma either we undu umurakaritie kana undu kuri ka undu ekitwo karatuma aigue riu ona ndangihota gwika undu ucio kana hario ka undu no menye ciana citu ona ni cibure agwo nginya thukuru agoka muthenya umwe kona hi uyu ti uria ndiroi kugwe ndubange tundu mungika mwi hamwe niguo kamenyera uguo ugacoka riri ndumahe tuwira marikaga ukonaga ni aracangamuka mukerana atiriri wi kiumia giki ri we gwikona nona ukamurora kana ni arathi na kindu twitaga mutarata uri amenyerete ugakinya ndo kona atiriri ona mutarata ni wekiria ni worire ni arahana tarahoga ni arahana tarehererwo ndu horo ucio niguo twitaga distraction ukageria kwiyuria atiriri niki kingituma mwana ucio akorwo agitwika agitwika distracted. Yes. Tondu angikumutie nake kahinda-ini kau ri ni ukuremwo ni kumobserve tondu nake mwana riria agia na kaundu karamugia aingi ni meheragia na ni akuwithdraw koguo ni urikoraga ndarenda muikare hau muno gwatua ni kurio akuriaga na ihenya ehere kana kauga ni ngurira na haria arira bedroom ngurira bedroom kana ndi muhunu tondu ena withdraw ni kuyeheria reheria na tondu he ringi no ndu areka atia arahetukira kana ni akinyira handu ona mutiramu mutiromboia akaigua ndaiganire koguo ni wega riri mukagia na tundu tu nigetha kuhe kaundu gacenjetie ri onawe ukamenya tene nigetha wamenya ri ukageria kwenjera na kumurehe hakuhi na kurunga. Thank you. Mireri wa Kameme TV twetikirite beto homuke oro hanini tuko tugicokereria ihinda ritari coho guko ni gwa Kameme tavarira ni homuka. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader.
Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Chikoro kanongo die nikere ungo kararie ahoya mare matiamberelia nigedarele akogo daira kai wako ukanjigwa demogore nada kamea Jesu ukapati nane Ngatho mwirari wa Kameme TV ni ndogo thina mbere na gutwira ria twacokereria orenge tuna Madam Triza tugithina mbere na kwariria horo wegie ureri wa ciana mahinda-ini maya makiri rutha ni waria maundu mega muno mauria muciari abatie gukorwo akirora mwana wake na akamenya haha ti hega na akahota kurunga kaingi riria ciana ici cie mucie tita tene ithuĩ tene twathiaga kunja guthaka banya guthaka bano kuruga ngerwa kunango gutaha mai kumagaria mburi gutwira mbuko na nginya gutaha mai no thikũ ici ciana itirauma haria cire ukona mwana ucio breakfast arareherwo hau ni muiretu lunch arareherwo hau tondu ari thimu-ini ari thiini ma tablet yake ari TV ni akirorera cartoon hau ariuma agithie gukoma kana umaga hau agithie fata agacoko hau aturaga uthimuni yanero nginya ni guthie fata kana kuria kana ona gathie nayo kore gwathie arathie na thiini wa thimu ici ri kaingi aciari amwe matihotete gukorwo maciki regulate kiria mwana uyu angirorera uguo ni kuga mwana uyu ena access ya kindu giothe thiini wa thimu so you can imagine maundu maria arona ihinda ta riri andu magite gutuika sensitive mundu ara post video oyo thi arenda ugakora andu amwe nginya mbica cia urathoni amwona menjaga na ugakora mwana ucio ena access ya maundu ta macio muciari angihota atia gwikira ithimi hari mwana wake gukorwo akihuthira thimu reke njuge thimu cie mawega macio na cire mauru macio koguo no wega tugicirora ri tugacirora mwena wa mawega na mwena wa mauru koguo ni tuga thimu ni teithagia mwana nginya tondu riu tutingikorwo tore ithuĩ twakĩrĩa atĩ ona tũtiyo nginya kũhingũrĩra kameme kana ona TV wamĩonagĩra rĩngĩ handũ hangĩ koguo nĩ wagaga nĩ wagaga information koguo nĩ iheanaga andũ information koguo ũrĩa mũciari abatie gwĩka rĩ nĩ abatie gũthima kĩndũ twĩtaga routine ndũĩ ona thukuru ciana ici nĩ irĩ mtimo koguo ri mwana ũyũ nĩ akorwo na routine nĩ akorwo na mũbango na mũtaratara wa maũndũ marĩa abatie gwĩka mũthenya ũcio mwana ũyũ aga mũndũ wa kũmũhe mĩtaratara ĩyo na mũndũ wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo hinge nĩkĩo ekoraga rĩu we ahanire ta ngombo yake ya thimũ koguo ri thimu ĩno rĩrĩa waneire mwana ri nĩwe thimu no ta kĩndũ kĩngĩ no ta ũrĩa ũngĩne mũndũ mũcinga kana one mũndũ ũngĩbanga indo icio ciothe ri nĩ irio mũhũthĩrĩre mwega na nĩ irio mũhũthĩrĩre mũru koguo ri we nĩ wagũrĩra mwana kĩndũ gĩkĩ nĩ wamũthomithia nĩkĩ abatie kũhũthĩra nakĩo mwena-inĩ wa mawega na nĩ mahinda marĩkũ abatie kũhũthĩra thimũ ĩno tondu angĩkorwo mwana ũcio agĩũkĩra ũguo akĩguthũka ambaga kurora thimu yake kaa ĩ hau na kana ĩna mwaki ukona chaja mam chaja yangu nini akahana ta akatia ndi tayo
switch yake ya muturire ni amba gwika atia no mwana wagionia atiriri thimu ni njega thimu no uhuthire guthoma thimu no uhuthire guthondeka tuciitaga content kindu kingi teithia muturire waku na muturire wa mundu uri ungi thimu ni guguteithia tondu ndagutigira wi guku ri ni ukuhota kunjariria na ni nguhota gukwariria thimu ni njega tondu ikoragwo ya gwikona no no riu wi o thimu ino ndakunengera ri no ekuike atia no eguthukie no eguthukie tondu riri o haria wikarire nduri urehera hau koguo iguguthukia mwena ugi nginya post yaku ni guguthukia koguo ni eguthukie mwiri tondu uikaraga uguo ukegeta uguo na thimu iyo nduriehera hau uguo koguo na ciĩga ciaku ri citirakurora ibatie gwika atia gukura ona maitho tondu tindire utindire hau maitho-ini na ungirora ri ciana citu nyingi ri ni cirambia nginya gwikira maitho manatani ciri nini muno tondu aturaga riria atari haha ri haria koguo no eguthukie maitho thimu ino no eguthukie meciria ona mental health yaku ni gwika atia ni guthuka tondu niki urona niki urafeed hakiri ciaku nakio ndagika o yothe thimu ino ri no etume nginya wikwo urumwo kana uharacwo kuria ngenda-ini niyo twitaga cyber bullying tondu wi mwana kuri andu angi kume gugutikira ona mundu mugima ona andu agima rimwe no mekagwo ki no mekagwo cyber bullying koguo ri tu guide ciana ici nigetha akamenyaga atiriri thimu ino ni ta kahiu ona kahiu ngimuni athithe karati ri kana athithe waru anyite uru ri no kamuteme no kahiu ni kega to tungikaga ri tutingihota kuhariria indo citu na tutingihota kuruga koguo thimu ni njega u na thimu ni njuru the advantages and disadvantages then control umuthimire mathaa amenyage atiriri wokira ti thimu wokira ni cai na cai ugwitu ri unyuagwo thaa cigana ona koguo tucemanagia haria tunyuaga ki tunyuaga cai tukanyua cai twarikia cai ri ndurahingire cukuru mwana ucio ni ari na timetable ati okira abatie kwamba ringi kiroko riria fresh aheo ndagika nginya cia guthoma na reke ngwire wahu January aciari twaga kwimenyerera harore gakorwo ku ni tugietha karamu tugietha ibuku tugietha ki tondu andu aya rangi haria bagi yaigirwo mweri wa 10 mahiga cukuru niho makamikora koguo mwana ni anio gutire muturire utari ki kuigananiria ni okire ni anyue ni oe aheo time ya guthoma arikia guthoma ringi ukimwire kuringana na uria mugukibangana kuri aria marutaga wira wa guthambia indo kuri angia maroraga mbuku ndu ni gukuringana na kuri okire mwana ni aheo tuwira tugakorwo ati muiritu wa wira ati meragwo ati ona angikorwo ahutitie ikombe arerwo iyo ni wira ucio ni wira wa anti ati anginyua cai atigage kombe hau uguo guo haria kurutira aricitigana arangagirira akinyangagiriria nguo agithii kueria ingi ati ungiingira rumu ya mwana ucio ni kwamba kurigwo ka kuma na haro ka gwimo cia nguo kana ni Maria leo kuguo mwana ni athome niguo eke chores gutiramagania ka gwina muiritu ka gutire o mwana kwi iria twitaga ikero mawira ma ciana ikero mwana mwanya uria utangithi haria sinkinia thambi indo ri no arie no ethanie watware nero ciakinya haria ni ibangagwo ukabanga uria wa gikiro gia guthambia athie athambie uria wi gikiro gia kuhata nyumba ahate ahure metha uria ungi ahure metha uria ungi aume nja korwo kwina nje hatwo inyorothwo niguo na reke ngwire ciana citu gutire hindi cikarwara ni kuruta wira nima no riu haria ciana citu ikinyite ni ndikuire ndahutanie nacio miaka 20 riu twaciita to ni tuciitaga gucithomithia life skill ukamuneke waru athithe kiwaru githithagwo girutitio na guku no na guku riu holiday no rio tungimubangire tukamwira waru ici no rathitha ndukambe kumenya ni onio hanini amenya thithe ni ahure niguo no riu wi mwana uyu ri
kuri ugacoka thukuru aigue nguo ni ahuraga ahane te guthuka tondu nguo yake no either ikirio macini kana ehurwo no ni muiretu ehurwo ni muiretu reke tumuonie mawira tondu mwana ni gukura arakura na tugaga mwana undu gutura nake ni ukumurekereria ona waga kumurekereria kiria ni aguthie abodi thukuru ni eguthie wira-ini kuu na ni arendwo arute wira na mutaratara twaga kumuonia mutaratara ri tukumutereke mabangirwo plan ni akorwo na routine ya okira nginya riria ndi ukahwa-ini na ni amekaga ungiaga gukorwo na routine iyo indo itithambagio kiroko kuo ria ngari iri ukahatikira-ini rio rigua mateng'erete othe magithii wega atia kuguo rireke tumahe mutaratara niguo good ni kwenda gukorwo ugitutariria uria tungihota gukorwo tukirunga ciana citu njira iria njagiriru ya kurunga ciana no kamira tuthiete hau no wega ngoro ngimenyithia mwiroreri wa Kameme TV horo wigi Galana Energies ni marakungwira miaka 25 ya wendia wa maguta thiini wa promotion ya pitia Galana 25 strong mweri uyu marahingura honge njeru gicigo-ini kia Mount Kenya tariki 19 mweri uyu wa November ni magakorwo makihingura engineer service station Mukoyo service station onayo ni gakorwo ikihingurwo kuri tariki 21 thiini wa inywiro ici njeru customers ni makehota gwikuira ngari maguta kugura gas ya kuruga ona premium lubricant kuri atwarithia a nduthi Galana Energies magakunyita ugeni we mutwarithia wa bodaboda ngari na muikari wa matura maya no wego gakorwo ukiyumiria hindi yo ya open day na ngumenyithie ati matereva a ngari 100 a mbere guikia kana gwikira maguta ma ciringi 2,500 na makiria ni magatugwo na voucher ya ciringi 500 atwarithia a nduthi 100 a mbere kunywa maguta gukira maguta ni maga 25 ni magakorwo makiheo voucher ya ciringi 200 ndereba wa ngari na wa nduthi 25 ni magakorwo magikirirwo full tank free of charge wihorerio itangi riaku na to uguo kenera discount ya ciringi 2 hari lita mweri uyu wothe Kameme FM onao ni magagikorwo makimemerekia live na gukorwo magikumenyithia riria magagikorwo magiuka thiini wa matura macio Galana Energies 25 strong ni tariki 19 kuria mwena wa engineer na tariki 12 kuria mwena wa Mukoyo koguo he bata ugakorwo ukiyumiria Madam Triza riri ciana ici cie muciiri no ire hitagia rimwe ukona ni eka kaundu weta muciari warakara kana ugutinda ukimwira kaundu kamwe wacha kufanya hivyo wacha hiyo na ndika rwimbo ori ramwira chere na guo rathi na mbere na gwika na oho ri kirikaniro ni gitwirite kuiga ruthanju thi ni kumenora mena mwana waku hihi ni njira iriku njagiriru ya gukorwo ukirunga mwana waku kana the best punishment kuri ciana citu di gwiciria tugaga it is not cast ati ti undu muteme njire mwongite maugi ati u niguo tukwika ati tugu discipline ciana citu no mundu o mwana kiria giake uria utwaranaga na mwana waku no undu uria wa mbere ri ni wega kurorereria kumathomithia tondu rimwe mwana ni ahitagia no ndanamenya ni ahitia koguo undu wa mbere ri ni kumuthomithia tondu tugaga andu a Ngai moraga ni kwaga ki kwaga umenyo koguo ri mwana o ni